Igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa aciari a MCA wa Injinia Mwangi wa Gĩcũkĩ mwena wa Injinia Kinangofu Nyandarua, nĩkuo ateti arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua mararutĩire ndũmĩrĩri ĩyo, makiuga gũtirĩ ũiguano ũrĩho wa atĩ no mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee ũkanyitwo mbaru nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. Kũrĩa Karau kũracindanwo nĩ ciama igĩrĩ. Ciama cigana? Igĩrĩ. Kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa UDA. Na andũ acio angĩ othe mararia rĩu icio nĩ bunda macindano-inĩ ma Mbaraki. Ndonire mũndũ ũngĩ agĩtũgũga hanini ũrahũthĩrwo nĩ intelligent nĩ araheo tũbeca agoka kuga gũkũ tũtirarũmĩrĩra atĩ ũrarĩ wa kĩama kĩrĩkũ, tũrarũmĩrĩra Karau nĩ kĩama kĩrĩkũ popular. Okorwo Jubilee tuheane mũndũ wa Jubilee, okorwo DCP tuheane mũndũ, no Nyandarua kĩrĩ yake we okorwo nĩ ũrenda gĩtĩ Karau no rĩ Jubilee ikia DCP. Maugĩte kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrĩ na ngumo na arũmĩrĩri aingĩ mwena wa Nyandarua, na ũguo matingĩreka kĩama kĩa UDA kũhũhania na kĩama kĩngĩ gĩtarĩ na hinya gwakinya nĩ gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Inyuĩ andũ a UDA ndĩmũrorete na maitho, ndamũthaitha barĩra tũrathiĩ Karau mũtikore, tondũ harĩa ngundi harĩa tũcoketie thutha tũngĩikia mweherere no kũgwa tũngĩgwathi. Ũrĩa tũmwĩharĩrĩirie mũngĩaga kũrehe candidate Karau mano mũtwĩtĩrie mũno makĩria. Tũrenda tuonane na inyuĩ nganja ithire. Ndaiguire mbeca nĩ mũkũrehe na makunia nĩguo tũrerwo mũcirehe na mũrehe na ihenya kana tiguo, na inyuĩ andũ a injinia mũikũrũke nĩguo mũtũteithie tũrĩe mbeca irĩkũ. Nĩ gĩthurano maugĩte gĩgũkorwo na ũcindani mũnene, thirikari ĩgĩthimana icoka cia kĩũteti na mwahũ wa mũng'ethanĩro, makiuga magũtabania kambĩni cia hinya magĩthingataga thayũ. Na wembe ule tulinyoa KANU kipipili utakuwa wembe ule u. Mheshimiwa, we must work as a team. Niko ciro na ingĩ gututa igoti rĩakwa ndina cati yandĩkĩtwo na thutha Ol Kalou ti mbere. Ati Ol Kalou ti kũ? Tutigetĩkĩre ona ndagĩka ona ĩmwe gwĩconorithĩria gwitũ nja. Gĩthurano kĩu gĩgũkorwo Karau nĩkĩo gĩgũtũma tũmenye tũkonia twa Nyandarua nĩ tũrĩkũ, tũnyitane Nyandarua gatĩ kau tondũ ithuĩ twĩ Gĩkũyũ. Rĩu tũngĩkorwo twĩ Gĩkũyũ tũcoke twĩmene nĩ mbeca cia Mũrirũ, mbeca cia Ruto nĩ cia Mũrirũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.